Oguo nĩ ndĩramenya nĩ tũgũtwarana na nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, na nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ ũrĩa Roho wa Ngai atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime ũkĩingĩra channel-inĩ yakwa ya YouTube na Bishop John Gĩthirĩ. Ngai akũrathime ũkĩingĩra channel-inĩ yakwa mwena-inĩ wa Facebook na Bishop John Gĩthirĩ, na nĩndĩretĩkia no tũgũshare na page, na Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana wega, na Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku mũno, na Ngai nĩ akoretwo mũthingu mũno, na Ngai nĩ akoretwo agĩka maũndũ manene. Twarana na niĩ programu-inĩ ĩno tũrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa tũrambĩrĩirie mũthenya wa ira ya maĩ nĩ marũrũ, na nĩndĩretĩkia niĩ nawe tũgũthoma hamwe, tũrutane hamwe, tũmenye maĩ marũrĩire kũ, mĩciĩ-inĩ, mawabici-inĩ, bũrũri-inĩ, na tũmenye ũrĩa tũgwĩka na makinya marĩa tũbatiĩ nĩ gũkinya nĩ tondũ wa maĩ kũrũra, na nĩ njĩra irĩkũ tũbatiĩ kũgerera nĩgetha maĩ maya magĩgĩe cama tũnyue tũhote gũthiĩ rũgendo, tondũ nĩ kũrabatarania ũndũ Ngai egwĩka na ũndũ Ngai ekũhotana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwĩ karibu sana mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook. Ngai amũrathime na mwĩke wega. No nyende kuona andũ arĩa tũrĩ nao kũrĩa mwena-inĩ wa Facebook, wa YouTube, nĩgetha tũmere karibu sana, na nĩgetha tũtwarane hamwe nao na tũmenye kũrĩa maĩ marũrĩire, tũmenye nĩ prayer request irĩkũ matũmĩte, na nĩgetha Ngai witũ eke maũndũ mega na motugi. Na nĩ wega andũ arĩa me mwena-inĩ wa Facebook, thauti yakwa ĩtarĩ njega mũgatwĩra, harĩa mwena hena mahĩtia mũgatwĩra, no ũndũ ũmwe na arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube mũgatwĩra harĩa mũrona hena gathĩna, nĩgetha tũgathiĩ na mbere tũkĩ-upgrade-aga, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ ekũhotana na nĩ egwĩka maũndũ mega na motugi. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, twarana hamwe na niĩ tũkĩnyitanĩra nawe mahoya ma hwaĩ-inĩ. Rekei tũhoe. Ngai we mwene hinya na mwene ũhoti, twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũtũraga ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Twĩ moko-inĩ maku we ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Aria na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twerekererie roho-inĩ waku mũtheru, nĩgetha twarĩrĩrie na tũgathĩrĩrie wĩra waku, twarĩrĩrie na tũgathĩrĩrie kiugo gĩaku, tuohore kĩrĩa kĩohetwo nĩ Saitani, tũmomore mĩako ĩrĩa yakĩtwo nĩ ndaimono, ũtũteithĩtie na hinya waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũratũtigĩire, na tondũ nĩ ũratwĩrire, nĩ ũrerire arutwo aku ndwĩ matiga ta ciana cia ngoriai, ona ithuĩ nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũrutani wa roho mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe marĩ YouTube-inĩ, ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe marĩ Facebook-inĩ, na ngetĩkia hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngetĩkia kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩtũtongoria maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twacokia ngatho, na ithuĩ othe tuge amen, amen. Ngwendaga tũingĩre rwĩmbo-inĩ, na nĩ ngwendaga tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo namba 346, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na rwĩmbo o tũkĩinaga, no tũgũthiĩ na mbere tũkĩragwo ũrĩa mĩtambo ĩhana 346, na nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Twĩ nyĩmbo-inĩ cia kĩroho, arĩa menacio mũroigire tũmwĩrage, na rĩu twĩ nyĩmbo-inĩ cia kĩroho namba 346 346, na Ngai witũ akũrathime tũkĩina hamwe na tũkĩgoca hamwe. Nĩ ndona Mark Kariuki nĩ aingĩrĩte. Hi, good evening Bishop, welcome at the team Mark tuned in, and I thank God for this song. Ngai akũrathime mũno Mark Kariuki nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Janet Bogo ũkoiga karibu Bishop. Ngai akũrathime Janet Bogo. Nĩ ndona nĩ mũndũ eritũ, praise God Bishop. Tabuko ũkoiga uko tuned. Ngai akũrathime mũno. Na ndona mũndũ ũgwĩtwo Annie J kuma UK,
amen. Tuned in Mirigeto, Ngai akurathime ukoiga amen. Ike Kama ukoiga pray for me and my family bishop. Ngai aroririkana family no ya Ike Kama na Ngai amihotanira na meke maundu mega. Hinya wa Ngai witu ukorwo ri iguru ria family yaku na atoranirie family yaku maundu-ini mothe na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani tutwahona twacokia ngatho. Ruthukaja ukoiga amen. Welcome daddy. Tuned kuma Kahawa West ni mamake Clarice ni wega Ruthukaja Ngai akurathime na Ngai agutoranirie maundu-ini mothe. Joseph Francis ukoiga Karaja official Githurai 45 well represented Ngai akurathime muno na gwike maundu mega motugi. Rebecca wa Moira ukoiga karibu sana bishop Ngai akurathime na ndinahota kuhura thimu no ukundekera maundu ni maingihire na ndanyitana muno na ndacererwo ni kuria nyuma no Ngai witu no mwihokeku na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Ngai witu amweke maundu mega ni tondu ndiretekia no tugutwarana hamwe. Amon Owen Tuned uyu ni ngarana Ngai witu akurathime. Baba wetagwo ta baba witu na ni wega gukimenya ni wacenjirie ritwo gitwo Owen kana no guo turaga witagwo ni nitoi. Ngai akurathime na gwike maundu mega Mr. Githiri. Ike Kama ukoiga karibu sana. Amen. Ngai akurathime muno. Bethi wa Boy, good evening. Karibu bishop, waiting to hear word of God. Amen. Bethi wa Boy Ngai akurathime na kuhotanira maundu-ini mothe no tugi wa Ngai ukorwo ri iguru riaku no ria uthagathagite Ngai witu akuhingirie na akuhotanire. Margaret Wajiro ukoiga tuned in Westlands. Ngai akurathime muno Margaret Wajiro. Esther Masalia tuned in and waiting God's word through God's servant Bishop Githiri. You bless me very much. Ngai akurathime muno Esther Masalia na gwike maundu mega motugi na inyuĩ muri o kirathimo kuri ni ona Esther Masalia we kirathimo kuri ni tondu tangiri hau mugambo uyu ndingiramenya no uraũigua uguo we ni we kirathimo kiria kinene muno tondu mandiko moigaga atiri thiini wa ibuku ria thimo ati muthamaki ni akenagio ni uingi wa andu. Uguo riria muthamaki athia kora uingi wa andu ngoro yake ni canjamukaga muno na egakena muno na Ngai witu arogocwo. Uguo nani gikeno giakwa nire ndirakuona hau ukiandika message ngaigua ngoro yakwa ni yacanjamuka ngamenya ndire nyiki. Margaret Wajiro Ngai agikurathime. Esther Macharia Ngai akurathime muno Esther Macharia ukoiga wikuo muno. Blessed lady ukoiga praise God bishop. We thank God for another beautiful night. Tuned Miri wa Ngui ukoiga karibu bishop tuko pamoja na mudorera mwena wa Facebook kana thauti ni raiguika wega mwena wa YouTube kana ni raiguika wega nigetha tutikae kugia na mess. Jimmy James praise God bishop karibu sana bishop. Ngai akurathime muno Jimmy James Apostle James na Ngai akuhotanire na gwike maundu mega motugi. Maki Kariuki ukoiga amen. Aniruguru praise God wonderful to have this chance. Glory to God. Amen. Aniruguru Ngai akurathime. Felicia Dara Bwana Yesu asifiwe bishop waiting to hear the word of God. Amen. Sarah Blessed ukoiga tuned from Ruiru Ngai akurathime muno. Caroline Jerry Kafura ukoiga we tuned. Miriam Mwangi good evening bishop waiting to hear from God. God's child ukoiga praise God we are back. Ngai akurathime muno God's child na ni ukirite muno ndiramenya wagiriro guo niki. Caroline Jerry Kafura ndamwetha FB ndiramuona lora account-ini ya Bishop John Githiri FB-ini na tutisite page-ini ya Mahoya na Bishop John Githiri no twi Facebook-ini ni ukurora ni ugutwira ni tondu Facebook ni ndamenya ni huthu kuri ithuĩ hanini. Favor Blessed karibu sana bishop ni thengiũ kwĩ Ngai ni gutindania nanie kumenyerera gwata kugitira lathimwo muno dadi na nyumba yaku. Amen. Ngai akurathime muno Favor Blessed ona ni ihoya riu wahoera Ngai akurathime muno. Ringi ni twagwo na ithuĩ andu mangitunyitirira na ringi ni twaga andu mangirugama mwanya-ini ni tondu witu na ni wega ukihoera mundu ukihoera ndungata ya Ngai ni wega kumugwetaga na ritwa ti kwira Ngai rathima ndungata ici ni kuga Ngai rathima Bishop John Githiri rathima Reverend Lecho wa Ngari rathima Grace Njeri ukamugweta na ritwa no ti kuga rathima ndungata ici tari na matharau mugwete na ritwa ni tondu ndungata ni nyingi. Yolanda Jero ukoiga mwathani agocwo mutungatiri waiting to hear what the Lord has for us this morning. Tuned in
Wisconsin, USA. Ngai akũrathime mũno Yolanda Njeru ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio wa USA. Pilis Jenga, Sauti FB iko sawa. Nĩ wega mũno Pilis Jenga, Ngai akũrathime ũrĩ itũũra rĩa Kabuku na Ngai agwĩke maũndũ mega na nĩ ũngirĩire mũno Pilis onawe na ũgeithie mamu no. Mĩrĩ wa Ngoi ũkoiga dadi hatuwezi kukuacha ndore wiki. Amen. Ngai akũrathime mũno Mĩrĩ wa Ngoi na gwĩke wega. Nĩ ndakena mũno ndona ndirĩ nyiki na ndona tũrĩ o hamwe na nĩndĩretĩkia nĩ ũrera mũrata dadi witũ nake nĩ arahingũrire channel yake, nĩ ũrera mũrata nake agĩ-subscribe nĩgetha tũgĩkinyie target ĩrĩa YouTube mendaga nĩgetha tũhote gũkorwo tũkiumagara matũũra-inĩ marĩa Ngai egũtwĩhokera, mathibitarĩ-inĩ marĩa Ngai egũtwĩhokera, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egwĩka maũndũ mega, tondũ kũrĩa tũgũthiĩ tũtirĩkoragwo na macini ici, tũrĩkoragwo na thimũ na ndũngĩoya live ũtakinyĩtie target ĩrĩa YouTube maheanĩte. Caroline Njeri Kabura, Ngai rathima Bishop John, nĩ thengiũ mũno nĩ kũndathimithia kũrĩ Ngai na gwĩke maũndũ mega. Caroline Njeri Kabura, nawe Ngai akũhotanĩre na tũrĩa kũririkanĩte. Kĩrathimo kĩu werekeria kũrĩ niĩ na niĩ ndakĩerekerio ũtũũro-inĩ waku ũkiumagara mũthenya na ũtukũ. Sally Pritchett ũrĩ USA, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Nĩ ndamuona mũno ikũrũka hau, ũcio nĩ mwena wa YouTube. Reke tũthiĩ mwena wa Facebook nĩgetha tuone na kuo ũrĩa kũhana. Ona twakora andũ atatũ, twakora andũ erĩ, no tũgũkena. Na nĩ aingĩ. Ngai akũrathime mũno. Samsotha ũkoiga ũcio nĩ aingĩrĩte, ũcio nĩ my first cousin, ũcio nĩ ndĩramenya ona ũngĩngũtha ihiga ngĩũka ihenya, ũguo nĩ mũndũ ũngĩnyitĩrĩra. Nancy Nyagũthiĩ and Mary Gĩtũ joined. Nancy Nyagũthiĩ, ndikana nĩ Nyagũthiĩ wa Ng'ang'a ũrĩa wa kũrĩa gwitũ Gathanji. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Nancy Nyagũthiĩ na Mary Gĩtũ nĩ moiga nĩ mwa join. Jane Koikai tuned in from Sweden. Ngai akũrathime mũno Jane Koikai. Blessing evening in Jesus mighty name. Ngai amũrathime mũno na kuonekanĩre mũno ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Sweden na Ngai akũgitĩre na kũhotanĩra. Naomi Wahome wa Ngarĩ ũkoiga welcome. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega Naomi Wahome. Joseph Francis Karanja from Githurai 45 well represented. Ngai akũrathime mũno Joseph Francis na gũtoranĩria na gwĩke maũndũ mega. Jane Koikai ũkoiga amen. Masesiko ũkoiga joined, twĩ hamwe mũno Masesiko. Ngai agũtoranĩria na gwĩke maũndũ mega. Twĩ mwena-inĩ wa Bishop John Gĩthire YouTube. Mwathani arogocwo mũno. Masesiko ũkoiga wĩ kuo mũno. Ngai akũrathime. Mathanjeri ũkoiga wĩ kuo mũno. Ngai akũrathime. No ũkoiga wĩ joined ũhoro-inĩ ũyũ. Waceke wa Kabirũ ũkoiga nĩ ũratũrũmĩrĩra mũno. Ngai agwĩke wega Waceke wa Kabirũ na gũtoranĩrie. No geithanie kũu kwa bamĩrĩ ya Kabirũ. Ndiĩ kana bamĩrĩ Kabirũ nĩ mũthuri kana nĩ baba wanyu. Ngai agĩkũrathime no mageithi othe. Wanjeri Zablon, Ngai akũrathime mũno ndungata ya Ngai Wanjeri Zablon pamoja sana. Na nĩ ũtũtete mũno Wanjeri, nĩ ũbatiĩ nĩ gũtũcaria tondũ nĩ ũtũtete mũno na Ngai akũrathime. Na nĩ wega mũno Wanjeri ũtũrehere CD ĩrĩa ĩngĩ ũkĩrutĩte njerũ. Samuel Kaja, andũ a Wanjeri Zablon, Ngai amũrathime mũno. Miri Jau joined, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Elisa Queen, karibu sana, niko tuned nikiwa Kasarani. Elisa Queen, Ngai akũrathime na gũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe na wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Susi Su ũkoiga karibu sana Bishop. Ngai akũrathime mũno Susi Su na gũtoranĩrie na kũrũĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Gathũmbĩ Maina ũkoiga joined, twĩ hamwe mũno. Ngai akũrathime mũno Mr. Gathũmbĩ na gũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Pilis kuma Kabuku ũkoiga wĩ tuned mwena-inĩ wa FB. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Susan Idiso ũkoiga wĩ joined. Ngai akũrathime mũno. Wanjeri Zablon, sauti iko chonjo, nĩ wega mũno. Ngai akũrathime mũno na gũtoranĩrie mũno, thauti nĩ njega. Wambui Mary ũkoiga wĩ joined. Ngai akũrathime mũno Wambui Mary na gũtoranĩria na gwĩke maũndũ mega. Nancy Nyagũthiĩ, karibu sana Bishop. Na ndiramenya kana nĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũnjĩtana kana nĩ ũrĩkũ. Nĩ wega ũnjĩre nĩ niĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Ũcio nĩ wa gwitũ gĩcagi. Mary Wambui Mary, thank you so much Bishop for the invitation
to the divine dinner. Amen. Amen. That's a great revelation. This is a divine dinner. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nake ndaraga metha o ihatire ya rei. Araga metha o ya rei meho. Na Ngai witũ ndakoragwo akĩgomithania nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ. Akoragwo akĩgomithania nyũmba ya Jakubu o we wĩ mũhĩrĩga wa Isiraeli. Na tũrĩa tũrathomithio nĩ ndungata ya Ngai Reverend Lecho, mũndũ amenye mũhĩrĩga wake. We wĩ mũhĩrĩga wa Isiraeli, Ngai akũrathime. David Gatei NC Kũng'ang'a ũkoiga join, Ngai amũrathime mũno. Jen Koikai Wanji Pascaline Muthanga Jude Joroge Flora Mamake Steve, Ngai amũrathime mũno. David Gatei watching from Kalula Forest, nĩ wega mũno, na nĩ wega ũkaririkana ta David Gatei kwandĩka kũrĩ ũrĩ nĩgetha tũkamenya mwena ũrĩa ũrĩ na mwena ũrĩa tũngĩkũgĩra, tũngĩkũbatara gũkĩo tũhũrĩre ndarama, mwena ũrĩa tũngĩkũruta, tũngĩkũbatara gũkĩo tũhũrĩre keyboard, mwena ũrĩa tũngĩkũruta, tũngĩkũbatara gũkĩo tuoe kamera. Nĩ wega kuga kũrĩ ũrĩ. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, mũrĩ andũ magegania na mũrĩ andũ mendetwo nĩ Ngai na mũtũre wega-inĩ wa Ngai no tugi-inĩ wa Ngai, na kĩo kiugo kĩa Ngai kĩmũtongoragia mũthenya no tuko gĩtuĩke tawa wanyu wa kũmũrĩkagĩra mahinda marĩ mothe. Joseph Wanja ũkoiga wĩ joined. Ngai akũrathime. Tabitha Mwili and Carlo Cabs mwĩkuo mũno. Carlo Cabs ũkoiga amen. Ngai akũrathime. Nĩ ndamuona na tũrĩ aingĩ gũkũ. Amen. Ngai amũrathime mũno. No ciena mũrata, no ciena ngurubu icio ingĩ twĩ thĩinĩ wacio, nĩgetha ũhoro ũyũ warame onawe ũgũkorwo ũkĩhunjia, ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria kũhũra maĩ mwena ũyũ gatarũ, na ngahũra mwena ũyũ, nake Pastor Grace agatindĩka gatarũ gagathiĩ, we mwena waku wona gaikio, nawe ũgaikĩrio ũcio ũngĩ, ũgaikio ũcio ũngĩ, tũthiĩ tũhũrĩte mũiko, nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge, na nĩgetha Jesũ witũ atũrathime na atuĩke wega. Flora Mamake Steve, thanks dear, nilikuwa nimesahau. Anga nĩ reply. Ngai akũrathime tondũ ndarigwo rĩu no wakĩnjĩta ndia mwathani, no Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Pires Kafuku present sana. Amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Otho ithuothe tũrĩ endwa a Jesũ Kristo na tũrĩ endwa a mwathani, na tondũ nĩ tũĩ gĩthũngũ kiugo ndia ti komini ũndũ ũngĩ nĩ komini nĩ mũndũ wendete na nĩ ndĩmwendete na nĩ mũnyendete na nĩkĩo twĩ hau nĩ tondũ wa Ngai. Kanyi Steve ũkoiga join, ndiĩ kana nĩ njaũ wa Kanyi. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega, okorwo nĩ ithe wa Ngũi, Ngai akũrathime na agũtoranĩrie mũno na ũngeithĩrie my friend mũno nyina wa Ngũi, na Ngai amwĩke maũndũ mega mũno. Moses Ng'ang'a ũkoiga join, Ngai akũrathime mũno Moses Ng'ang'a na agũtoranĩrie kiugo-inĩ gĩake. Kesia Karaja, praise God, watching from South B, God bless you mightily. Ngai amwĩke wega. Jean Koikai, amen amen. Naomi Nyambura wa Boy joins. Carlo Cabs mitambo ũmũthĩ ndĩgatuĩke matharau, na nĩ yaigua nĩ weka wega nĩ kũmĩarĩria na kũmĩkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Koi wa thuku, come we feed together. Amen. Metei. Twĩkuo mũno Bishop John Gĩthire, ũcio ngwĩciria nĩ ithe wa Ngũi. Ngai akũrathime na nĩwe gũkanjĩra ũrĩa tũkũĩ gĩcagi nĩgetha tondũ na gũkorwo kwĩ Kanyi ũngĩ Steve na gũkũ, na nĩ wega tũgakĩmenyanaga wega mũno. Baba Mark on my way to Mombasa, Ngai akũrathime mũno na kũgitĩre na dinamenya kũhĩtũka nake, kana wĩna permit, Ngai akũrathime, na wakorwo ũtarĩ na permit ũgĩre, rĩtwa rĩa Bishop nĩ inene, nĩ wĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ thĩ yothe, ũguo ithuĩ tũtirĩ andũ a kũhingĩrĩrio. Masira Jose tuned from Murang'a, Ngai akũrathime mũno Masira Jose, na Ngai agwĩke wega ũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Murang'a. Fiji Sack, Moses wĩkuo mũno. Moses Ng'ang'a, praise God, we are together waiting for the word. God bless you. Ngai amũrathime mũno, tũtingĩthoma ithuothe. Susan Mũirũ nĩ ndakuona, na Ngai agwĩke maũndũ mega, na nĩndĩretĩkia no tũgũthiĩ tũgĩthomaga. Reke twambe tũingĩre rwĩmbo-inĩ rũrĩa twarĩkanĩra nawe, na nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na wĩrĩ ũcio tũrathoma kana ũmũthĩ tũrahunjia, tondũ tũrahunjia nawe, ndingĩhunjia ndĩ nyiki ũmũthĩ. Tũrahunjia ũhoro kana tũrenda kũmenya maĩ marũrĩte nĩkĩ, tondũ maĩ nĩ marũrũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega motugi, na nĩ wega nĩ tondũ woguo mũtũnyitagĩrĩra rĩrĩa tuona mũgĩtũma message. Magdalene wa Ngũi nĩ tũkenaga mũno na tũkamenya tũtirĩ ithuiki. Jane Macharia twamwona Facebook-inĩ tũkamenya tũtirĩ ithuiki. Susi Su tũkamenya tũtirĩ ithuiki. Ngai amũrathime mũno na amũtoranĩrie wega-inĩ wake. Thank you Lord. Ngai amũrathime mũno. Ndenda tũine rwĩmbo na ndenda tũine kahora, tũtigathi na ihenya, tondũ mũini wa rwĩmbo arateithirio nĩ Ngai aroiga to mahoya kaka njoka nĩ njuku, na tũkĩrũina
umenye wewe haukorwo kinyira ngoro yaku meciria maku bururi waku itura riaku mucie waku tondu turi urutani-ini wa mai ni maruru mai maya marureire athamaki athi mai maya marureire athamaki aria mari igweta muno athamaki aria mari hinya muno aria metagwo nginya super power riu super power ndironeka kuroneka guoko kwa Ngai uria uturaga muoyo na tondu mai maruro uri tubatie ni kurora ku thi iroraga athamaki aria me hinya athini maruthagiriria andu aria mari hakuhi nao mena indo no muthenya wa muthi ni tukumenya tubatie kurora ki na kufuata ki tondu Jesu witu ari hakuhi kugira kanitha. Amen, amen. Ngai amurathime muno. Andu aingi ni arwaru murimu witagwo hinga oya Ngai muhonio oya Ngai umenye urienda no heo Ngai umenye uria thuire ngoro kurathimwo ni a mundu tarwaraga murimu witagwo njuku we aturagio ni mahoya hoya Ngai ndukanarware meciria murimu uthuka ni uria witagwo rumena uthukagia irikaniro uthu ni murimu muru na uiru ni murimu ninaga andu bururi wothe andu othe mangimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga gitumi othe ni arwaru meciria bururi wothe andu othe mangimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga ye mundu aragia cio rio ngiuru riria andu mena uthu meciranagiria uru na magathukia maundu mundu akeio ndu wa uria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikaniro uiru rwaragia meciria gwika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka mwago waneneha andu moige thi gwi thayu menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni mehia. Amen. Ngwiciria ni muhumburitie rwimbo ru tukuruina ringi rimwe ni twi thiini wa nyimbo cia kiroho 346 no kiruina wiikie ho uikie murata waku ho uikie bururi waku ho uikie wira-ini uria utindaga ho uikie handu hothe hataranirie ho na ndiretikia Ngai witu ni egwika maundu manene. Andu aingi ni arwaru murimu witagwo hinga hoya Ngai muonio hoya Ngai umenye urienda no hoe Ngai umenye uria thuire ngoro kurathimwo ni a mundu tarwaraga murimu witagwo njuku we aturagio ni mahoya hoya Ngai ndukanarware meciria murimu uthuka ni uria witagwo rumena uthukagia irikaniro uthu ni murimu muru na uiru ni murimu ninaga andu bururi wothe andu othe mangimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia cio rio ngiuru riria andu mena uthu meciranagiria uru na magathukia maundu
mundu wake yondu wa uriongi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikaniro uiru rwaragia meciria gwika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka mwago waneneha andu oige thi gwi thayo menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni mehia andu aingi ni arwaru murimu witagwo hinga hoya Ngai muonio hoya Ngai umenye urienda noe Ngai umenye uria thuire murimu guthuka ni uria witagwo rumena uthukagia irikaniro uthu ni murimu muru na uiru ni murimu ninaga andu thikiriria haha bururi wothe andu othe mangimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia cio ngi uru riria andu mena uthu meciranagiria uru na magathukia maundu mundu akehio ndu wa uriongi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikaniro uiru rwaragia meciria gwika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka ngoro kurathimwo ni ya mundu utarwaraga murimu witagwo njuku wiaturagio ni mahoya hoya Ngai ndukanarware meciria amen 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 Ngai amurathime muno na mwike wega no tugi wa Ngai witu ukorwo ri iguru rienyu rekei tuhoe kwina hinya thakame-ini iria iraitikire mutharaba iguru kwina utorania gikuini kiria kironekanire mutharaba-ini kwina hinya mahinda maria muru wa Ngai araingirire kaburi-ini araingira kuo na araikuruka kwa ngoma araikara kuo matuku matatu aretia saitani funguro nigetha tuhingurirwo uguo tuhingurirwo Letwa ria Ngai witu rirotugira letwa ria Ngai witu rironeneha ndagika-ini na ithaa riri mwathani twakwambararia na twakwenyihiria muno ndagika ino na ithaa riri mwathani twakwambararia na twiga wi mutugi na wi mwega ni twahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe ndukarore mawathe maitu na ndukarore wonje witu ni tondu wi Ngai no ni thengio ni tondu tukuo turia twi magigi ni ututhengagia ni thengio ni tondu ni utukonfirmite taisi Ngai comoretwo kuma mwaki-ini ni thengio ni tondu aria mari itu manatuorota na makaria uru iguru ritu no ni ngatho ni tondu wanatuoya ringi ni ngatho ni tondu wanatuhotanira ni thengio muthamaki wa thamaki ni thengio we Ngai uyoirwo ni tha ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ndagika-ini ino na ithaa riri ngikwira we niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu na niwe thayo witu Ngai wakwa mwathani wakwa tore uturaga muoyo ndarugama mwanya-ini ithenya-ini ria andu aku aria mari Facebook-ini na aria mari YouTube-ini aya ni andu aku na ni andu aria thurite na ukamura mahinda ma marigiririo nigetha maigue ngumo yaku na maigue kiugo giaku aya ni aria uhaririirie akumemerekia ngumo yaku mwathani aya nio mekwaria mugambo waku na nio mekukinyia ndatheria meciria mao na ngoro ciao ndamatigithukania na uru wothe wa saitani
ndamatigithukania na mbara ciothe cia ndaimono gutimakanagia uria Saitani akoragwo abangite tondu ndaiguire thina kubanga Danieli aikio irima ria miruthi no nawe ndaiguire thina gukiria miruthi na kumitumia tunua. Nindagutia we Ngai wa iguru uhotaga Saitani na njira huthu. Nindakwambararia muno we Ngai kigongona kia matu-ini tondu wari ugite-ini gia uthamaki riria weroragira Shadraka na Meshaki na Abednego ukireka maikio mwaki-ini ni muthamaki Nebukadnezaru. Akaburu na nyabara magikinyia riboti ati ni kuri na anake atatu matanainamirira mihianano. Muthamaki agitukoyana muno ni tondu ni ahuhithitie coro bururi wothe. Muthamaki akianirira na akiuga maikio mwaki-ini na akihĩngĩca na rũrĩmĩ rwake akiuga mwaki ucio wongererwo maita 7. Akihuthira namba yaku atekumenya akihĩngĩca namba ya kurikia wira wa kuruirira andu aku. Ningũkũgoca we Ngai wa iguru tondu ndwagiririe Shadraka na Meshaki maikio mwaki-ini no andu aiguire thina na andu aiguire thithi kuingira mwaki-ini ucio na kuwagithia hinya na kumahumba kanjũ njerũ na gutuma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno athia maikarie mwaki-ini ucio tondu we ni mwaki utahana no tatari tondu we ni mwaki utahana ta miaki iria twakagia ni mwaki wagithagia miaki ĩno ĩngĩ hinya ogwo ni mwaki wotorania agitoria mwaki wa mundu gwitwo Nebukadnezaru na akiwagithia hinya. Ningũgũtĩa we Ngai wa matu-ini we watumire Kristo mũrũ wa Ngai ũyũ wĩ igũrũ mũno aingire mwaki-ini wa Shadraka na Meshaki na Abednego na nowe wahingũrire Nebukadnezaru maitho akiuga niĩ ta mũthamaki na kaburu akwa ngũtigĩrĩire ndaikia andũ atatũ mwaki-ini no ukimwikira wira rũrĩmĩ-inĩ rwake nĩ tondu wa hotani waku Mwathani nĩ tondu wa kiugo giaku Ngai. Akiuga ngũtigĩrĩire ndaikia andũ atatũ no gatagatĩ-inĩ ka andũ aya atatũ rĩ nĩ ndĩrona mũndũ wa kana na akĩũria kĩũria na agĩcokeria atĩ aya gũkorwo hihi nĩ Kristo wa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ũkũranagwo nginya nĩ athamaki arĩa aganu nĩ ũkũranagwo nginya kwa ngoma nĩ ũkũranagwo nginya nĩ ago na aragũri. Ũguo no kwĩrigithia merigithagia ahoia mĩhianano ũtukũ wa ũmũthĩ reke magũkũrane na makũmenye mamenye wĩ Ngai ũtatiganagĩria andũ ake. We nĩwe Ngai ũrĩa warekire Jeremia aikio irima-inĩ rĩa maĩ irima rĩarĩ na mũtondo mũingĩ. Mũtondo ũcio ũkĩmũkĩra Jehova no kĩambata mũno na maandĩko moigaga kwarĩ hĩndĩ ya heho ũguo kwarĩ hĩndĩ ya gathano. Ningũgũtĩa we Ngai wa igũrũ we warĩ oho Jeremia agĩikio irima-inĩ rĩrĩ na no wonire agĩikio irima-inĩ rĩrĩ no nĩ ndakwambararia mũthamaki wa thamaki tondu no waingĩrire irima-inĩ rĩu no kĩhonokia ndungata yaku Jeremia ukimũhonokia no ukimũhotanĩra. We mũthamaki wa thamaki ũnabii wa Jeremia ndwathirire ona aikio irima-inĩ rĩa maĩ okĩrire rũciũ akĩrathaga arahũkire akiugaga wĩ Ngai na akĩrekererio nabii. Ũguo nĩngũgũtĩa we ũtatoragio nĩ mbara we ũtahotagwo nĩ athamaki a thĩ we ũtahotagwo nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Nĩ njũĩ we Ngai ũgwĩka maũndũ manene. Bũrũri ũyũ nĩ ũgĩte na kĩagago nĩ tondu wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Nĩngũgũtĩa nĩ tondu nĩ ũmĩũĩ maprofesa makĩgeria gwetha ndawa andũ arĩa mohĩgĩire maũndũ-inĩ makĩgeria gwĩka research ĩrĩa ĩngĩhonia mũrimũ ũyũ. Nĩngũgũtĩa nĩ tondu we nĩwe ndawa ĩrĩa ya ma ĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa mĩtatukanagio na kĩndũ. Ndawa cia maprofesa nĩ ĩtukanagio nowe thakame yaku ndĩtukanagio na kĩndũ ĩthambagia na ĩgatheria ĩninaga kũnina. Nĩkĩo ndagũtĩa we Ngai wa igũrũ. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani ndũrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano ndũrĩ moko-inĩ ma ago na aragũri. Athamaki arĩa na atongoria arĩa marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano thikĩrĩriai ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ
mai marorete ni tondu wa kigongona kihoi wa mihianano thiini wa bururi-ini wa Kenya. Mai marorete ni tondu wa ihiko cia rume kwa rume na no mukirete ite-ini. Mai marorete ni tondu wa ihiko cia tumia gwa tumia o mukiendaga gwikira thairi hitukio. Mai marorete ni tondu wa andu kuriunga no makiugaga gutire Ngai na mugathikiriria na matu manyu no gutire ikinya mungikinya. Ni ndagutia we muthamaki wa thamaki tondu oguo mai marorete ni kuri na mbara kurwa ni kuri na andu kuhotanira. Ndambararia moko makwa na iguru mwathani ngikwira ririkane thini yaku, ririkana atumia ndigwa, ririkana athuri a ndigwa, ririkana ciana cia ngoriai, ririkana aria matari na hinya, aria makwihokete na aria umiranetie ngoro nao. Ndamahitha guoko-ini gwaku. Magongona mothe mangikorwo makiharirio tuku wa muthi ni ahoi mihianano rungu rwa iria na thi no nyumu nimo ndaharagania na ndokirira. Ndainainia mithingi yothe ya daimono, ndainainia mithingi yothe ya saitani, ndang'aurania magongona mothe mohoi wa daimono thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Haruruka munene wa nene, we arwaga mbara no kahotana, we wikaga maundu ugatio no gakumio. We niwe wari na Musa na niwe wamugereirie njira wamugereirie ugituma makinya handu thiku ya gatatu makinyota. No ni woe mai macio ni maruru, no kurura kwa mai mwathani ni gwatumire kiama kioneke, ni gwatumire hinya waku woneke. Aisiraeli magutuite Ngai wa mawiko. Ni ndakunenehia we Ngai wa iguru, we Ngai wa ciama, we Ngai wa hotani. Ni ndakwenyihiria muno ni tondu wa hinya no nene waku. Maroho maria mathagathagagwo nigetha mahotomie wira waku. Operation yothe rathie na mbere rungu rwa iria, operation yothe rathie na mbere nyumba-ini cia uhoi wa mihianano. Magongona mothe mararutwo nimo ndaharagania ndeithitio ni hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Nimo ndokirira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni wega mwathani ni tondu wa aria matutongoragia. Ni turegete guikara hema-ini cia hoi mihianano. We athamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Atongoria itu othe mwathani aria maingirite wabici no hoi wa mihianano twamaruta ite-ini, twathiriria hinya waku mwathani ukorwo githamaka thiini wa bururi-ini uyu. Ni wega Ngai ni tondu wi mwihokeku, ni wega Ngai ni tondu ni uritha. Uhoi wa mihianano Kenya ndukuona kanya. Aria mathiaga ogo-ini nigetha maturie ite ciao, twaharagania ogo wao, twaharagania mithaiga yao, twaharagania magongona mao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Thamaka we Jesu kigongona kia matu-ini, kigongona gio thingu no theru. Thamaka ni tondu mai ni matururiire bururi-ini uyu, ni tondu mai ni matugaciire mwathani. Mai maya ni marahunithia. Wathie itherero no mbugiririo, wathie ithiro no kiriro, wathie muhuro no mbuiro igwo. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini tondu ni mbukirire gite hiria yaritie thiini wayo ni mathayo ati ni gukagia na mbugiririo mahinda-ini ma marigiririo. Ukanigetha uthare kanitha waku, ukanigetha uthare kigongona giaku, ukanigetha uthare andu aria mari aku, wike maundu ma kwigocithia ni tondu wi Ngai. Tweiga moko-ini maku muthamaki, tweiga moko-ini maku we Ngai uirwo ni tha, tweiga moko-ini maku we Ngai uirwo ni utugi. Ni twehitha hari we Jehova Jire, ni twehitha hari we Jehova Nisi, Jehova Rohi ni twehitha hari we Jehova Shama. Maritwa mothe makugegania ni maku, ukenaga ukimetwo thutha wa kurutirwo igongona na rikagacira. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Wetwo Jire kundu gutari njira kugiaga njira. Ni ndagutia we Ngai wa iguru tondu bururi uyu ni wagite njira, no twagwita Jire ni tukugia na njira ya utungata, ni gukugia na njira ya wira waku, ni
kugia na njira ya andu aku ririkana andu aku Jehova ririkana andu aku Mwathani hotanira kanitha waku kiumbe hotanira aria thurite no kamura twetigithukanetie na hoyo ya mihianano moko maitu tukimambararia tutikũnyitirira andu aria aganu tutikũnyitirira hoi mihianano turanyitirira andu aria umiranetie ngoro nao andu aria wendete andu aria thurite no kamura niwega Ngai muthamaki wa thamaki niwega we Ngai uyoirwo ni tha niwega we Ngai uyoirwo ni utugi ukawegocithie kigongona giki ki moko-ini maku ni thengio ni tondu wa ugi uria heanite ni thengio ni tondu wa wira uria wambiriirie wira uyu ni uroka kuruta wira uyu ni uroka kurugamia wira uyu ni nginya ngihunja thi yothe riri ni ihinda ria kwanirira na kuga muthamaki wa thamaki kuga mwene hinya wothe Jesu Kristo ni aroka kugira kanitha wake ukanigetha wigocithie Mwathani ukanigetha urathime andu aku ndambararia moko makwa na iguru Mwathani nie ta ndungata na ngombo ya wira waku ngirathima andu aria mari YouTube-ini mari bururi-ini witu wa Kenya na mari mabũrũri ma nanja ngirathima andu aria mari Facebook-ini mari bururi wa nanja na aria mari bururi-ini witu wa Kenya ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo ndamahitha mwaki-ini wa Roho Mutheru uria cinaga na ugatuanga macoki mothe ma daimono Roho Mutheru wa Ngai uria urutanaga uria turatigeirwo ari murutani witu ucio niwe twambararia na twenyihiria wewe Ngai utacenjagia we Ngai utagarurukaga we Ngai uikarire giti gia tha we mutheru Mwathani hosana guthera we mutheru rwimbo ruria rwitunua-ini twa andu aku rwimbo ruria rwitunua-ini twa araika rwimbo ruria rwitunua-ini twathuri aria 28 na ciumbe inya iria i muoyo ati hosana guthera kurathimwo niwe muru wa Daudi we mutheru mainamagiriria thumbi cia giti-ini gia thamaki makiuga we mutheru no turite we mutheru ndoiga we mutheru Ngai witu ndoiga we mutheru muthamaki wa thamaki ndoiga we mutheru Jesu kigongona kia matu-ini we uratoranirie mbara guku thi no uratorania matu-ini ni ndagutia Mwathani we uratoranirie nginya rungu rwa iria we uratoranirie nginya kwa ngoma we uraingirire kuotegwitigira Jesu njambere urume ni ndagutia muno ni ndakwambararia muno ndagika-ini no na ithaa riri Mwathani mahoya-ini maya maitu ma hwai-ini itikira kwigocithia he biba na uhe gwitikirika ndingitorio tari hamwe nanie ndingihota utahotithitie ndiri undu ingira andu aya mathikiririe utekirite mbugwira matu-ini mao mahe guthikiriria no mahe gwathikira mugambo waku ni tondu wa hinya no nene waku ndakwinyihiria ni kunjihokera ugite kanitha waku ni wa andu eri kana atatu ni thengio ni andu aya unjihokeire hwai-ini uyu wa muthenya wa umuthi uyu ni kanitha munene ni kanitha wa thi yothe tondu makirite eri kana atatu ni ndagutia we Ngai wa iguru ni ndagutia we muthamaki wa thamaki ni ndakwinyihiria muno Jesu witu urotio no rwakumio Mwathani ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni wega Ngai ni tondu wi mwihokeku ndeiga moko-ini maku ngikwira utwarane hamwe na ithui na wike maundu ma kwigocithia wionanie Mwathani kiria nguohorera kigongona-ini giki twika wa gukiohora kiria nguthereria haha ni tondu wa wihokeku waku ni wega Jesu kigongona kia matu-ini ni wega Jesu kigongona gio thingu no theru wigocithie na wionanie na ni wega ine no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno na ritwa ria Ngai witu rironeneha amen amen Ngai witu murathime na mwike wega na ni wega guikara tha-ini cia Ngai niki giathie na mbere okay Ngai witu amurathime ndamenya ni iguka wega thauti ino ni iraruwo muno nayo ni saitani no hinya wa Ngai witu no ugukorwo uri hamwe na ithui na ni ndiretikia no tuguthie na mbere na Jesu witu ni ahotanaga na agaikarira giti gio thingu na gio theru na hinya wake ukonekana maundu-ini mothe. God bless you. Ngai amwike wega na Ngai amurathime na mutoranirie ni tondu wa thingu no theru
na nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai nĩ tũgũthoma neno tũtigũtinda tũgĩcenjia maikio ngwĩciria nĩ ĩraiguĩka wega nĩ megũtwĩra kana nĩ ĩraiguĩka wega icio na nocio tũkĩhunjagia nacio kanitha-inĩ nĩ mũgũtwĩra kana thauti ĩyo nĩ ĩraiguĩka wega Saitani nĩ mũrarake na egũikara arĩ o mũrarake na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mũhotani na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene nĩ mũgũtwĩra kana thauti ĩyo ĩkuo kana nĩ njega nĩgetha tũthiĩ na mbere na maiki ĩno na ndĩretĩkia twĩ hamwe mũno Bwana asifiwe ona ira mũririkane tũrĩ o mahoya-inĩ noguo thauti ĩrarũirwo nayo nĩ Ndai mũno no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. God bless you. Ngwĩciria nĩ tũrĩgũraga mahiga maingĩ tũkaiga tũkagũra maiki nyingĩ tũkaiga ĩno yarehe thĩna tũgacenjia tũgekĩra ĩno nĩ tondũ Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngai akũrathime mũno we wĩ mĩtambo-inĩ mwena-inĩ wa Facebook ya Bishop John Gĩthirĩ mwena-inĩ wa YouTube ya Bishop John Gĩthirĩ na no ndĩretĩkia tũrĩ o hamwe na inyuĩ ona mwena-inĩ wa Reverend Lecho wa Kuria channel-inĩ yake no subscribe Lecho wa Kuria YouTube-inĩ Lecho Kuria kũrĩa fan page-inĩ yake na no arĩ na group ya WhatsApp. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega maũndũ macio mothe nĩ tũmanyitithanĩtie hamwe na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ ekũhotana. Nĩ ndona mũkiuga thauti ĩ sawa ũguo no tũkũhunjia na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Saitani arĩ o wĩra-inĩ no Saitani ndakanakũmakie na ndakanagũtice na ndũkanatĩre thabarĩ nĩ Saitani ndũkanatige gwĩka ũrĩa ũgwĩkaga nĩ wega kũgĩa na mbeũ ya wĩtĩkio na kũgĩa na hinya wa Ngai witũ. Ngai amũrathime mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama nĩ tũrathomire mĩraini igana ũna na ndĩramwĩra tũtigũthoma yothe kuma Thama 15 tondũ he harĩa ndĩrendaga kwambĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno ona kaba tũmĩambĩrĩrie ũguo tũcokete na thutha tondũ kũrĩ ũrĩa Ngai aguũragĩria mũndũ kũrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai anengeraga mũndũ rĩngĩ ĩgakorwo nĩ ndũmĩrĩri nene nĩ ndũmĩrĩri nditũ na nĩ ndũmĩrĩri ĩkoretwo ĩna ũritũ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno na nĩ wega tũtwarane hamwe na nĩ wega ngũririkanie tũrathomete Thama 15 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 22 na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Tũrathomete tũkoiga atĩrĩrĩ Thama 15 kwambĩrĩria 22 nake Musa agĩtongoria andũ a Isiraeli. Ndĩramwĩra Musa nĩ gũtongoria atongoririe ciana cia Isiraeli na atongoria ciana ici cia Isiraeli kiugo kĩa Ngai kĩroiga mathire na mbere magĩkiuma hau iria-inĩ itune magĩkinya werũ-inĩ wa kũndũ gwetagwo Suri na makinya werũ-inĩ wa Suri makinya werũ-inĩ ũcio Ngai witũ nĩ mwĩhokeku magĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya wa mbere rwa mũthenya wa kerĩ rwa mũthenya wa gatatũ matarĩ mona tũmaĩ twa kũnyua ona matarĩ mona tũmaĩ tũhehu no rũgendo rũrũ ruothe ndĩramwĩrire mũthenya wa ira Musa arĩ thĩinĩ wa ciana ici cia Isiraeli. Kĩũria gĩakwa kĩrarĩ gĩkĩ gatagatĩ-inĩ ka rũgendo rũrĩa rũrathiio rĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa tũrĩaga thĩinĩ wa bũrũri rĩ andũ arĩa twanathura thirikari-inĩ rĩ no metĩkĩre gũthiĩ rũgendo rũritũ rũrĩa andũ a Ngai mathiaga no metĩkĩre kũhũtana andũ ao arĩa mamaingĩririe mbunge arĩa mamaingĩririe mawabici marĩa mamaingĩririe no metĩkĩre kũhũta hamwe na andũ ao tondũ maĩ nĩ marũrũ rĩ tondũ thĩna nĩ ũkaga rĩ andũ aya no metĩkĩre kũnoga hamwe na andũ ao arĩa matũmĩte maikarĩre itĩ icio cia mũthiũrũrũko. Ngai witũ atũteithie mũno na Ngai witũ atũhotanĩre mũno. Ndĩramwĩra Musa ciana cia Isiraeli ikinyota anyotaga hamwe nacio ikĩhũta ahũtaga hamwe nacio ikĩthiĩ rũgendo rũraihu magũrũ Musa akoragwo thĩinĩ wao na ndĩramwĩra Musa rũgano rwake rwarĩ rũritũ na rũgano rwake aciarĩtwo hĩndĩ ĩrĩa ciana cia tũhĩĩ cioragagwo aciarĩtwo hĩndĩ ĩrĩa rũhiũ rwa njora rwacomoretwo rũrage ciana cia tũhĩĩ gũtarĩ ũndũ twĩkĩte nĩ tondũ wothamaki ũrĩa wathamakaga mahinda macio wohoi wa Saitani no gũciarwo kwa Musa na kũragana kwa mũthamaki gũtiagiririe Musa aciarwo na gũtiagiririe Musa ahonoke.
Musa aciarwo nĩ nyina, kiugo kĩa Ngai kiuga amũtwarire kũrĩa rũĩ-inĩ na akĩmũthondekera gakabu wega, kohetwo na rami njega, kohetwo na mathanjĩ wega, gakabu karĩ gathondeke wega mũno. Nĩ ndĩkaimaginago no God agĩkonire, ngaimagini gakabu kau ũrĩa kahana, ona nĩ ũkwendwo kaimagini no gecirie. Alafu nĩ gakabu gathondekagwo nĩ mũtumia mũhibirania, mũndũ warĩ na ũũgĩ wa Ngai, na nyina wa Musa nĩ mũhibirania na ithe wa Musa arĩ Mũlawii. Ũguo Musa aciarĩtwo nĩ andũ erĩ mendetwo nĩ Ngai, na nĩ andũ erĩ mateithagio nĩ Roho wa Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Musa ahithirwo kũrĩa iria-inĩ, na rĩrĩa Musa ahithirwo kũrĩa maĩ-inĩ, mwarĩ wa Firaũni ihinda rĩgĩkinyĩrĩra rĩa gwĩtubĩra, rĩgĩkinyĩra hĩndĩ rĩa gwĩthambĩra, na hĩndĩ ĩyo nĩ ngwĩciria gũtirĩ handũ hakagwo igũrũ mũndũ agathiĩ arũgĩte maĩ-inĩ, ũrĩa andũ manarũga kĩhindie, ũrĩa andũ manarũga hihi na somersault akũingĩra maĩ-inĩ, ũrĩa andũ magĩtubagĩra, ũrĩa mwetubagĩra kwanyu gĩcagi-inĩ nĩ ũĩ, ũrĩa mwetubagĩra ona ũmũthĩ ndamu-inĩ iria mũthiaga gwĩtubĩra nĩ mũĩ. Mwarĩ wa Firaũni aingĩra maĩ-inĩ macio, Ngai wa igũrũ ndarekire aũre nguo ciake cia igũrũ nĩgetha aingĩre maĩ-inĩ macio, tondũ Ngai ndangĩetĩkĩrire gũtukania kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano maĩ-inĩ macio na kĩgongona kĩ harĩa gĩetereirwo gĩkũre kĩambĩrĩrie gũthiĩ na magũrũ na kĩambĩrĩrie kũrutĩra Ngai wa Isiraeli wĩra. Ngai ndangĩetĩkĩrire Musa nguo ciaũrwo mbere yake, na nĩ mũndũ wa Ngai mwamũre na mũitĩrĩrie maguta. Mwarĩ wa Firaũni ona kana nĩguo tũroigire, no gũkoya akoire, na ũndũ ũrĩa ũngenagia na ũkamakia mũno, akaingĩria kwa Firaũni ũhoro wa gĩkuũ gĩa ciana wathirĩire hau, akaingĩria kwa Firaũni mũciĩ, akaingĩria kwao mũciĩ mũirĩtu ũyũ wa mũthamaki. Mbara ĩyo ĩgĩthira na ĩgĩthira, gĩkuũ gĩtionekire rĩngĩ na thĩna nduonekire rĩngĩ. No korwo nĩ mataũkagwo atĩ nĩ thũ yaingĩra kwao, matingĩamĩheire nginya gĩa kũrĩa. Musa ndangĩaheirwo cereraki, Musa ndangĩaheirwo tũmaĩ twa kũnyua, tondũ nĩ thũ yathiĩ gũkũrĩra gatagatĩ-inĩ gwa thamaki mũru nĩgetha rũciũ ĩmang'aũranie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩngenaga nĩ mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa nyina na Musa, tondũ nĩwe wahiũkire, tondũ arĩ mũirĩtu wa ũũgĩ wa Roho wa Ngai, tondũ aciarĩtwo nĩ andũ metigĩrĩte Ngai na andũ makonfamagwo mĩhĩrĩga yao yarĩ mĩhĩrĩga ya Ngai ona ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Akĩmera mwarĩ wa Firaũni, niĩ nĩ njũĩ mũndũ ũngĩhota kũrera kana gaka na mũndũ ũngĩhota gũgatungata wega. Ũguo Musa iria rĩa mũnyonyi ndanyuire rĩa hoi mĩhianano, ongaga iria rĩa nyina agacoka agakĩihũrĩrĩrio hau hangĩ, na nĩkĩo athakarĩte ũguo na nĩkĩo arĩ na hinya mũingĩ wa Ngai. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na makinya Mara makĩremwo nĩ kũnyua maĩ macio ma Mara nĩ ũndũ marĩ marũrũ, na nĩkĩo gĩatũmaga hetwo ũguo Mara. Maremwo nĩ kũnyua maĩ maya, ndĩramwĩrire andũ aya maremwo nĩ kũnyua maĩ maya, Ngai yendaga kwĩonania harĩ ciana cia Isiraeli kũgerera gĩthima-inĩ gĩkĩ kĩa Mara, kũgerera maĩ-inĩ maya ma Mara, kũgerera ndungata-inĩ ĩno yake yetagwo Musa. Ngai yendaga kwĩonania. Andũ magĩtetia Musa tondũ andũ matikĩagaga gũkĩaria, na ngwĩciria haha nĩho andũ maigaga serikali saidia, maguo yangu yote imeenda na maji, serikali saidia. Ng'ombe yakwa nĩyo inĩka kũgũrũ, serikali saidia. Ngũkũ ciakwa itirarekia, serikali saidia. Ng'ombe yakwa ndĩraruta iria kilo 5, serikali saidia. Andũ aya noguo matariĩ. Thirikari ĩrĩa yarĩ na hinya ndagĩka-inĩ ĩyo nĩ thirikari ya matu-inĩ na yarĩ thirikari ya Musa. Magĩtetia Musa makiuga atĩrĩ, tũgũkĩnyua kĩ? Nĩ kĩũria moririe Musa. Ndĩroria atĩrĩrĩ, nake Musa ekire atĩa? Tondũ nĩ orio nĩ andũ aya rĩ, ekire atĩa? Nake Musa agĩkaĩra Jehova, nake Jehova akĩmuonia mũtĩ, akĩũikia maĩ-inĩ, namo maĩ macio makĩagĩra. Jehova akĩonia Musa rũthanju. Rũthanju rũrũ Musa akĩrũnyita, akĩrũikia maĩ-inĩ marĩa, maĩ macio makĩagĩra. Ningĩ hau nĩho Jehova amahereire kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo, ona mũtugo ũrĩa atuĩte nĩho amagereire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩgetha maĩ maya marũre, Ngai nĩ amenyaga ciana ici ciaga kũnyota, Ngai nĩ amenyaga ciana ici ciakorwo itarĩ nogu, amahe ũhoro matingĩigua, no akĩmagereria hau nĩgetha makore maĩ ona gũtirĩ, nĩ manyotire. Rũgendo nĩ rwa thikũ 3, thĩna nĩ ũingĩhire, makĩnegenia Musa. No nake Musa
akimenya ndaguthie kugira hinya kuri thirikari iria mariganetie kana kuri thirikari iria ciena hinya agithie agituria maru ageta Ngai wa iguru. Ngai uyu agioka na akihotana, Ngai uyu agioka na agikondo munene na akionia Musa ruthanju, na ruthanju ru Musa arunyita aikia mutima aikia ruthanju ru mai-ini macio, mai makiagira na mai macio makiagira na makiagira. Kiuria giakwa kirari giki tugitirihira haria turatirihire muthenya wa ira, nigo kuoneka Musa mahinda maria turi wa gutongoria kirindi giki anyote kirindi giki nyota. Nigo kuoneka Musa ugutongoria kirindi ukuhuta kirindi giki gikihuta. Nigo kuoneka mundu ugukuira bururi uyu murigo ni tondu ni kurabatarania mundu ukugia natha, mundu ugutwarana hamwe na andu ake, mundu utekireire nda yake tari Ngai, mundu utarahaya utonga kona ciothe inya ciumaga ruhuho, mundu utaracokanĩrĩria indo makumbi ategucaĩra mundu uria wi haria wendagia mboga. Nigo kuoneka Musa wa mahinda maya, na turerana nie nawe ni tukubatara tuhoe Ngai wa iguru nigetha Ngai aririkane bururi uyu na Ngai eke maundu manene, tondu mbara ya Ngai yambĩrĩria tutiĩmĩtoria ona twĩna nyũmba ciĩna underground gwa kwĩhitha tutiĩmĩtoria, tondu nginya kũu underground kũu ũhithaga ũtonga waku mũnene, hinya wa Ngai nĩ ũkinyaga kuo, na nĩkĩo wonaga Ngai ndarĩ handũ ataingĩraga, na nĩkĩo Jesu araingĩrire na gũkũ rungu kwa ngoma kuohora arĩa othe marahingĩrĩirio kuo. Ũguo ona gĩkuo no gĩgũkore nginya na kũu underground kũrĩa ũhithĩtie ũtonga waku mũnene. Ũtonga reke itũũhithe kũrĩa matu-inĩ kũrĩa indo itarĩagwo nĩ memenyi, ũrĩa Mathayo arĩtie ũhoro wa ũndũ ũcio, ũtonga ũrĩa mwega no ũtonga ũrĩa mwagĩrĩru. Kiugo kĩũria gĩakwa kĩrarĩ gĩkĩ, nĩgũkuoneka mundu gucaira bururi, nigukuoneka mundu wina ruo na ruriri, nigukuoneka mundu kuiria andu a Ngai murigo, nigukuoneka mundu wina murigo wa andu ake. Na ndiramwira ihinda riri kaunti ciothe cia bururi wa Kenya o andu ni maramenya gavana wao, ni maramenya senator wao, ni maramenya MP wao, na ngagoca Ngai wa iguru tondu maramenyekana ciiko, aria marateng'era nigetha mateithie, aria marehaira utonga uyu wa COVID-19 nigetha metongie, kuri mekugura ngari, kuri mekugura manyumba, kuri megwika maundu manene. No ririkana uraria mbeca cia andu matari na hinya, uraria mbeca cia andu matehotete, no ndureka uguo ni kwenda, ni tondu mai ni maruru, ni maruru tukunyua ki, ni maruru mai maya tukunyua ki. Ndureka uguo ni kwenda nigetha ukenie mwiri, niguo rwimbo rwatwirire muthenya wa ira, ukenie mwiri uyu, ukenie no tharia, ukenie no tonga, ukenie na maundu manene na ngumo na igweta, ati wahituka uguo na gikari kinene gikirano ni kiang'ania. No kuri undu umwe ngwenda gukwira, mwene hinya na mwene athini aya, mwene hinya na mwene utorania, ni kuri no ndu egwika bururi-ini uyu, ni kuri na mbara ekurwa bururi-ini uyu, waga kwimenya na gwitaukwo na waga kugaruruka ucokie indo iria uyite ta Sakayo, Ngai witu ni eguka kung'aurania na ndari thina agioka kunina, ndari thina agioka kuharagania. Uigue kana wage kuigua mugambo wiriira-ini, Ngai ni aroka kuruta wira na mugambo utari na guoya, mugambo utari no hinga, mugambo utari no cuke. Tukiririkanaga kiugo kia Ngai gutire hindi gigucenjia kana kigaruruke. Ni wega kwiririra Ngai, ni wega kumathia uthingu wa Ngai, ni wega kwenda Ngai uhute hamwe na andu aku makihuta, no ti kumaiya kana kumahatiriria. Wanengerwo kamutu ugakagaya nuthu, ugatwara nuthu gwaku, menya ni kirumi uraria. Wanengerwo tubeca nigetha uthii ukagurire andu mask, kioho giki tuohetwo ni ndaimono, na Ngai witu ni aroka gutuohora thiini wa kioho giki, ukariha ukoya tubeca tumwe ugakiiga haria ukuiga. Ngai witu arogukania na Ngai witu arokuona, Ngai witu arogukuma, na ikuma ria Ngai wa Isiraeli, ikuma ria Ngai wa matu-ini ritihana ikuma ria munene waku. Ikuma ria munene waku ni ria mundu, ikuma ria Ngai ni rimenyekaga. Ucio ni gukumwa kumwo ni Ngai, ucio ni gukunjwa kunjwo ni Ngai, ucio ni guthengia thengio ni
nĩ Ngai nĩ tondũ wa waganu wa hitho-inĩ, nĩ tondũ wa ũici, nĩ tondũ wa waganu. Gũtirĩ kĩndũ kĩrakarĩtie Ngai ta ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ ũyũ, na ũici ũrĩa ũtheremete bũrũri-inĩ ũyũ, na waganu ũrĩa ũtheremete bũrũri-inĩ ũyũ. Wa kũigua nĩ aigue mũgambo wa Ngai na agarũrũke, tondũ Ngai witũ moko make nĩ magwetereire makwĩre mwana wakwa nĩ weka wega, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũngarũrũkĩra, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũgarũrũka na kũhera mawĩhia na mawaganu maku. Ngai arotũririkana na bũrũri wa Kenya tũũririkane, nĩ tondũ mayona marũra Ngai witũ ndatũtiganĩirie, mayona marũra kũrĩ athamaki Ngai witũ ndatũtiganĩirie, mayona marũra kũrĩ athĩni ũyũ Mwathani ndatũtiganĩirie, mayona marũra mĩciĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia Ngai witũ ndatũtiganĩirie, maĩ marũra ona kũrĩ ciana ũyũ Mwathani wa athani ndatũtiganĩirie. Thĩna woneka mĩciĩ-inĩ, thĩna woneka matũũra-inĩ, ũyũ Ngai witũ ndatũtiganĩirie. Maĩ nĩ marũrũ, no nĩ ngũmwĩra kĩrĩa tũkũnyua nĩgetha tũnyotoke, nĩ ngũmwĩra kĩrĩa tũkũhũthĩra nĩgetha tũnyotoke, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa Kamũra-ini ga 26? Akiuga atĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrĩiguaga na kĩo mũno mũgambo wa Jehova Ngai waku, na wĩkage maũndũ marĩa monagwo magĩrĩire nĩwe, ona ũthikagĩrĩrie maathani make, ona ũmenyagĩrĩre irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo, niĩ na niĩ ndikamũrehithĩria mũrimũ ona ũmwe wa ĩrĩa ndarehithĩirie andũ a Misiri, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa ũkũhonagia. Haha ũnyite mũno, haha rĩu ti Ngai ũrĩa ũkũhonokagia, haha roiga nĩ Jehova ũrĩa ũkũhonagia. Mĩrimũ ĩno ya Misiri nĩ tondũ wa waganu, mahũragwo na mĩrimũ na mahũra ma mĩrimũ, mahũragwo na mathĩna nĩ tondũ wa waganu, maĩ mamarũragĩra nĩ tondũ wa kwambararia ngai cia mĩhianano. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo nĩ ũrĩiguaga na kĩo mũno mũgambo wa Jehova Ngai, nĩ ũrĩthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai, nĩ ũrĩamũkagĩra kiugo kĩa Ngai, ũtekwenda kũmenya kĩraria atĩa na kĩhana atĩa, ũigue mũgambo wa Ngai no ũrũmĩrĩre, ũigue mũgambo wa Ngai no wathĩkĩre. Angĩkorwo nĩ ũrĩiguaga mũgambo ũyũ no ũigue na kĩo-rĩ, Jehova Ngai waku aroiga nĩ arĩkaga maũndũ marĩa monagwo magĩrĩire nĩwe. Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwega. Waigua mũgambo wa Ngai no wathĩkĩre na kĩo, waigua mũgambo wa Ngai no ũthikĩrĩrie, waigua mũgambo wa Ngai no ũtĩe, na waigua mũgambo ũyũ na waũtĩya wĩkage maũndũ marĩa monagwo magĩrĩire nĩwe. Ti kũigua na kũũtĩya no ũcoke ũingĩre ũmaraya-inĩ, ũingĩre ũtharia-inĩ, ũingĩre maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Nĩ wĩkage maũndũ marĩa monagwo magĩrĩire nĩwe, wĩkage maũndũ ma ũhinya ma gũtũgĩria Ngai, wĩkage maũndũ ma gũtĩya athĩnia Ngai, wĩkage maũndũ ma kwaga kuna maathani ma Ngai. Ũici weherie ũtũũro-inĩ waku, waganu weherie ũici-inĩ waku. Macio nĩ maũndũ marĩa magĩrĩire. No ũtige kuna maathani 10 ma Ngai, ũtige kũhoya Ngai ng'eni. Weka maũndũ marĩa magĩrĩire, weka maũndũ marĩa mena hinya wa gũtũma rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtĩĩo. Maandĩko makoiga nĩ tũkwehererio mũrimũ bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ tũkwehererio mathĩna bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ tũkwehererio mathĩna marĩa mothe matũrigicĩirie, tondũ guoko kwa Ngai witũ kũrĩ igũrũ ritũ, guoko kwa Ngai witũ nĩ kũrĩ na hinya, guoko kwa Ngai witũ kwĩ hinya ti kuonju, nĩkuo gũkũhonokania mathĩna-inĩ, nĩkuo gũkũhonokania maũru-inĩ mothe marĩa twĩ thĩinĩ wamo. Ti gwetha maprofesa nĩgetha mix ndawa nĩgetha mũrimũ wone ndawa, no nĩ gũthiĩ kĩng'ang'a-inĩ, nĩ gũthiĩ ngurunga-inĩ, nĩ gũthiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero na kwambararia moko gwĩta Ngai wa Isiraeli, Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũmwĩra maĩ nĩ matũrũrĩire Mwathani, no matũrũrĩire nĩ tondũ wa waganu witũ. Tũtireka maũndũ ma gũkũgocithia, tũtireka maũndũ ma gũgũkenia Ngai witũ, tũtireka maũndũ ma gũgũtĩithia, tũtireka maũndũ mega. Ngai nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũhoete mĩhianano
mihianano, nĩ ithuĩ tũmbararĩtie ngai cia Baali, nĩ ithuĩ tũtharanĩtie, nĩ ithuĩ tũiyĩte mbeca cia thirikari, nĩ ithuĩ tũiyĩte mbeca cia kaunti, nĩ ithuĩ tũiyĩte mbeca iria icokanagĩrĩrio nĩ ikundi itiganĩte na ma-NGO matiganĩte. Rĩrĩa bũrũri wa Kenya wathererio nĩ damu, ikundi ikongana cigacokanĩrĩria mbeca icio igatuĩka cia kũhũthĩrwo ũru, ikundi ikongana kuoneka kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa mũthemba fulani, mũrimũ ũcio gacangĩrwo mũno, handũ ha ũteithia mbeca icio iteithia andũ cigatuĩka cia gũteithia mĩhuko ya andũ. Ngai nĩ ithuĩ twaganĩte, nĩ ithuĩ tũhũthĩrĩte ruga ya maheni gũtunya andũ aku Mwathani, twetĩkĩra kũhera guoko kwa Ngai witũ nĩguo gũkorwo kũrĩ igũrũ ritũ. Maandĩko makoiga atĩrĩ, njokere kamũra-inĩ ga 26 nĩgetha ũnyite, akiuga atĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrĩiguaga na kĩo mũno, Ngai witũ arotũteithia mũno, atĩ akorwo nĩ tũkũigua na kĩo mũno, tũigue mũgambo wa Jehova Ngai witũ, tũigue mũgambo wa Jehova Ngai witũ, twathĩkĩre na tũũhingie. Ngai ũyũ nĩ egũtũrũĩrĩra, Ngai ũyũ nĩ egũtũhotanĩra, Ngai ũyũ nĩ egwĩka maũndũ ma kwĩgocithia, Ngai ũyũ nĩ ekũrũĩrĩra bũrũri ũyũ. No bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ na thĩna nĩ tondũ wa macindano ma ũtonga, nĩ tondũ wa macindano ma ũici, nĩ tondũ wa macindano ma igweta, nĩ tondũ wa macindano ma ngumo, nĩ tondũ wa macindano ma mwĩtĩo. Andũ rĩu maracindana nginya gwĩtĩĩa atĩ no mwĩtĩi gũkĩra ũrĩa ũngĩ, no wĩna nyũmba thaka gũkĩra ũrĩa ũngĩ, no wĩna ngari nene gũkĩra ũrĩa ũngĩ, no wĩna igweta gũkĩra ũrĩa ũngĩ, no wĩkaine gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Macio mothe nĩ macindano marĩa matarakenia Ngai. Ngai akarakario nĩ ũhoi wa mĩhianano ũrĩa andũ meigĩire nyũmba-inĩ ciao cia na thĩiniĩ, mĩhianano ĩrĩa andũ maigĩte biacara-inĩ ciao, mĩhianano ĩrĩa andũ maigĩte mawabici-inĩ mao, nĩ tondũ maĩ nĩ marũrũ. Maĩ marũra, andũ makambĩrĩria kũhoya ngai cia mĩhianano, andũ makambĩrĩria kũgitĩra itĩ ciao cia ma-CEO, cia magavana, cia maseneta, cia ma-MP, nogo gĩrĩtwo mabũrũri ma nanja. Ngai nĩ arakarĩtio nĩ ũgoyũ, Ngai nĩ arakarĩtio nĩ mĩhianano ĩno, Ngai nĩ agĩire kĩene mĩhianano ĩno na arĩa mamĩgĩrĩte. Bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, wĩ guoko-inĩ kwa mũthamaki wa thamaki, na nĩ mũrigicĩrie na thakame ya Jesu Kristo. Ũgĩkinya bũrũri-inĩ ũyũ nogo waku ũroharagana nayo no thire nayo, nĩ tondũ kwĩna thakame ĩna hinya, kwĩna thakame thambĩtie andũ a Ngai, na kwĩna thakame theretie bũrũri ũyũ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ti thakame ya tũbũri tũrĩa tũrathĩnjĩrwo kĩanda-inĩ kĩa rũĩ kana ngurumo-inĩ ya mĩtĩ, no nĩ thakame ĩna hinya ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ĩrĩa ĩna ruo na ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, ĩrĩa ĩronekanire mũthenya barigici kwa mbarĩ ya Jusufu gũkĩgurarwo, gũgĩitwo thakame, mbaru igĩthecwo na matimũ, hĩici igĩthecwo na mĩcumarĩ, mũndũ akĩambwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici mũrũ wa mũndũ, no ũhotani wake ũkĩoneka na akiuga wĩra nĩ warĩka. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũrũĩrĩra, Ngai witũ arotũhotanĩra, Ngai arohotanĩra meciria maku, Ngai arohotanĩra ngoro yaku, Ngai arohotanĩra mwĩrĩ ũyũ waku, ũkĩharĩria kũgarũrũka, ũkĩharĩria gũtungata Ngai ũyũ, ũigue mũgambo wa Jehova Ngai waku, na wekage maũndũ marĩa monagwo magĩrĩire. Nĩ wega gwĩkwo maũndũ marĩa monagwo magĩrĩire. Andũ aya nĩ moĩtie atĩ matiũĩ, nĩ moĩ waganu nĩ ũrakaragia Ngai, nĩ moĩ ũhoi wa mĩhianano nĩ ũrakaragia Ngai, nĩ moĩ ũici wa nĩ ũrakaragia Ngai, ũici wa indo cia thirikari nĩ ũrakaragia Ngai. Kũhatĩrĩria mũndũ mũgĩte kĩrĩko nake kĩa mĩaka mĩingĩ, ũgacoka ũkagarũrũka, kĩrĩko kĩu nĩ kĩoĩkaine igũrũ. Ngai nĩ ekũrakara, Ngai nĩ ekwaga gũkena. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ ihinda rĩaku ũgarũrũke, ũigue mũgambo wa Ngai, tondũ mũthiro wa Ngai ndũĩ mũnene kana mũnyinyi. Ngai agĩũka kũninana, ndoĩ ciana cia ngenge, ndoĩ ciana cia ndigwa, ndoĩ mũndũ mũnene kana mũndũ mũnyinyi, oka kũharagania okaga kũharagania. Gĩthingithia kĩa mũthiro gĩgĩũka, gĩtigũka gĩtagarare, gĩtigũka kĩagarare, no nĩ gĩkwagarara kwa hoi Ngai, arĩa mahoyaga Ngai na manaroho. No arĩa hoi mĩhianano mwaga gwĩthana na mume mũgambo-inĩ, mume mĩhianano-inĩ, mũigue mũgambo wa Ngai na mũwathĩkĩre, Ngai witũ nĩ ekũrekereria. Ngai witũ kũrĩ na ũndũ egwĩka, tondũ ndekũinamĩrĩra arĩa marĩ na hinya. Ngai ũyũ ndainamagĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai ũyũ ndatĩaga mũndũ nĩ tondũ wa revo yake. Ngai ũyũ ndatĩaga mũndũ nĩ tondũ wa igweta rĩake.
we niwe wĩigweta rĩrĩa rĩtathiraga na rĩrĩa rĩtacenjagia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Mũgambo wa Jehova Ngai waku na wĩkage maũndũ marĩa monagwo magĩrĩire nĩwe. Nĩũĩ maũndũ marĩa magĩrĩire, nĩũĩ maũndũ mothingu nĩ marĩkũ, nĩ kwĩrigithia wĩrigithagia, nĩũĩ kũiya nĩ ũru, nĩũĩ gũtunyana nĩ ũru, nĩũĩ mwĩtĩo ndũkenagia Ngai, na mwĩtĩo ũtũmaga Ngai atua andũ amatue moime kanua-inĩ gake ta ũrĩa atuire mũthamaki ũgwĩtwo Saũlũ. Ngai arogũteithia mũno na gwĩke wega, wĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire, ona ũthikagĩrĩrie maathani make. Ũthikagĩrĩria maathani make, na nĩ wega gũthikĩrĩria maathani ma Ngai. Ndũkanoragane, ndũkanaiye, ndũkanatharanie, ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene. Mwathani arogocwo mũno. Ndũkanainamĩrĩre ngai ĩngĩtiganie. Macio mothe nĩmo maathani marĩa ũbatiĩ gũthikĩrĩria, macio mothe nĩmo maathani marĩa ũbatiĩ gwathĩkĩra. Nĩ tũkũmathoma thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 5 nĩgetha ũigue maathani ma Ngai marĩa Ngai arenda ũthikĩrĩrie, nĩgetha maaĩ matige kũrũra, tondũ maaĩ marũrĩte ũũ, marũrĩte nĩ tondũ wa waganu, marũrĩte nĩ tondũ wa ũremi witũ. Ngai witũ arotũteithia na atuĩke maũndũ mega motugi. Ngai ũyũ arotũririkana na atũhotanĩre. Ngai tũtigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ ũyũ, tũtigithũkanie na waganu ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ ũyũ, tũtigithũkanie na ihiko cia arũme kwa arũme bũrũri-inĩ ũyũ. Ici ihiko cia arũme kwa arũme itheremete, ona nĩcio irahũra makibodi makanitha-inĩ, nĩcio iratongoria kĩgoco, nĩcio irathoma Biblia na ikahunjia. No Ngai witũ ndũtari ũguo, na tũtinyitanĩire na andũ aya nĩ tondũ nĩ andũ aganu. Ũtiganu nĩ gũkorwo twĩ thĩ ĩrĩa marĩ. Mũthiro ũgĩũka Mwathani ririkana andũ arĩa marĩ aku, nĩ tondũ wĩ Ngai mũhotani na Ngai ũgwĩka maũndũ manene. Ngai witũ arotũririkana na atuĩke maũndũ mega. Ũthikagĩrĩrie maathani make, ona ũmenyagĩrĩre irĩra ciothe cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo. Watho wa Ngai ũrĩa oigĩte ũrũmĩrĩrwo nĩ ũrũmĩrĩrwo. Hinya wa Ngai witũ nĩ wathĩkĩrwo, tondũ nĩ hinya ũkĩrĩte athamaki a thĩ. Ũũgĩ wa Ngai witũ nĩ ũthikĩrĩrio. Kiugo kĩa Ngai witũ nĩ kĩrũmĩrĩrwo, tondũ nĩ kĩnene na nĩ kĩariĩ na gĩtariĩ o take. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bũrũri witũ ũkahatĩrĩrio na ũhoi wa mĩhianano, mĩciĩ ĩkahatĩrĩrio na magongona ma ũhoi wa mĩhianano, mathukuru makahatĩrĩrio na ũhoi wa mĩhianano. Gũgakoragwo o mwaka thukuru iria ciĩ ngumo na ciĩ igweta nĩ gũkuithagio mwana kĩrathi gĩa kana form 4 kana kĩrathi gĩa 8. No nĩ tũreganĩte na magongona maya. Mĩthingi ĩrĩa handĩte, andũ arĩa othe mahandĩte indo ciao mĩthingi-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano, mũhandĩte mĩhianano mũrĩ inyuiki. Ciana citũ nĩ tũcihithĩte thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ũhotani wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Ũigue kana wage kũigua, nĩ wega gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, na nĩ wega kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa watho wa Ngai gĩa kũrũmĩrĩrwo. Mwathani arogocwo mũno. Haleluya. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadineza. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadineza. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadineza. Maithori macio marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadineza. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadineza.
Jerusalemu yoela nĩ athĩnjĩri Ngai ndĩmataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadineza. Jerusalemu yoela nĩ athĩnjĩri Ngai ndĩmataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadineza. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki Nebukadineza. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadineza. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadineza. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadineza. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadineza. Rĩu andũ arĩa Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadineza. Jerusalemu yoela nĩ athĩnjĩri Ngai ndĩmataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadineza. Maithori macio marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadineza. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadineza. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadineza. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno. Ndamwĩke wega nĩ tondũ nĩtwanyitanĩra hamwe wega na twathiĩ wega na mbere. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ no menyagĩrĩre irĩra ciothe cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo. Niĩ na niĩ ndikamũrehithĩria mũrimũ ona ũmwe wa ĩrĩa ndarehithĩirie andũ a Misiri, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa ũkũhonagia. Gwĩciria hau nĩtwanyita wega. Ngai witũ atũteithie mũno. Kamũra-inĩ ga 27 nao magĩkinya Elimu kũrĩa kwarĩ ithima 12 cia maĩ ona mĩtende 70, nao makĩamba hema ciao o hau hakuhĩ na maĩ. Rĩu haha nĩ manyotorwo
no nĩ mahĩtũkire kĩgeranio kĩrĩa onokorwo nĩ mekũrĩtie Musa tũkũnyua kĩ. Musa nake athioria Ngai nĩ mahĩtũkire kĩgeranio. Musa akĩhĩtũka kĩgeranio hamwe na andũ ake, na tondũ Ngai witũ aroiga atĩ we nĩ gũkorwo nĩwe Jehova ũrĩa ũtũhonagia, akorwo nĩ tũkwenda kũhonio nĩ Ngai, rekei twĩtĩkĩre gũtonyia mĩoyo itũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũtonyie mĩĩrĩ ĩno itũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũthambio nĩ thakame ya gatũrũme, tũtigane na ũhoi wa mĩhianano, tũtige kũinamĩrĩra Ngai ng'eni. Danieli akĩrĩra mũno na ruo rwarĩ rũnene rwahana ta rwa gĩkuũ, akĩra Ngai, ririkana kĩgongona. Babyloni yatũire yohetwo mĩaka 70 na matahĩtwo na ithandũkũ rĩa maathani. Athĩnjĩri Ngai marĩ atahe, matahanĩirio narĩo nĩ kwaga kwĩigua ta ũrĩa matahĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ matahĩtwo nĩ bahasha, nĩ matahĩtwo na magakirio, makoigwo na mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene. Mũthamaki witũ anene aitũ mũrogacĩra, itonga ici mũrotherema mũno nĩ tondũ wa gũtahwo, nĩ tondũ wa gwĩkĩrĩra nda ciao tarĩ Ngai. Ngai witũ nĩ agiriye arĩa athurĩte na akamũra matahwo na ithandũkũ rĩa ũtonga, matahwo na mathandũkũ ma bahasha, mario ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩ na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Nĩ tondũ aya athĩnjĩri Ngai matahwo, matũmire Babylon ĩtũũre nyitĩtwo mĩgwate mĩaka 70. Ngai ona athĩnjĩri Ngai yake nĩ matahwo, onake akĩrakara. Danieli arahũrwo nĩ Ngai, akĩrĩra na ruo mũno, na ruo rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai akĩona nĩ ngũcokia riri wa kĩgongona, onokorwo athĩnjĩri Ngai nĩ matahirwo. Arĩa mahunjagia na arĩa maragia ũhoro ũyũ mwega, tigai gũtahwo nĩ igweta, tigai gũtahwo nĩ ngumo, ariai kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ. Mũndũ ategwĩtigĩra na atekũmaka, tiga kũmakio nĩ tũbahasha, tiga kũmakio nĩ mbeca, tiga kũmakio nĩ ũtonga, makio nĩ ũrĩa Ngai akwĩrĩte wĩke na ndũmĩrĩri ũrĩa Ngai akũnengerete. Danieli akĩaũra thĩna ũrĩa ũngĩerekeire Babuloni nĩ tondũ wa kũrũgama mwanya-inĩ, ona matahĩtwo hamwe na athĩnjĩri Ngai tondũ wa ihoya rĩa Danieli. Ngai akĩririkana kĩgongona hĩndĩ ĩngĩ, kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. We Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, arĩa matahĩtwo nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe, Ngai witũ tũteithie. Arĩa tũtahĩtwo tũkoima wega-inĩ waku nĩ tondũ wa igweta, Ngai witũ tũteithie. Maya maĩ nĩ marũrũ Mwathani, ũka nĩgetha ũtũthondekere maĩ maya, ũka nĩgetha wĩgocithie Jehova, ũka nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũtikae gũtahanĩrio na ithandũkũ rĩrĩ Mwathani. Makanitha nĩ mekũgũrwo mbeca, athĩnjĩri Ngai nĩ mekũgũrwo mbeca nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, no nĩ twakũhoya ũtũririkane, nĩ twakũhoya ũririkane kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, nĩ twahoya ũririkane thĩna ũrĩa ũroneire mũtharaba-inĩ na ũroiga wĩra nĩ warĩka. Ririkana kanitha waku, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria hwaĩ-inĩ mwega, we nĩwe ũĩ ruo rũrũ harĩa rũkinyĩte, nĩwe ũĩ thĩna ũyũ harĩa ũkinyĩte, nĩwe ũĩ kĩhumo kĩaguo. Ahunjia nĩ tũgarũrũkĩte, mabishofu nĩ tũgarũrũkĩte, maaposto nĩ tũgarũrũkĩte, nĩ igweta tũretha, ti kiugo tũrahunjia, nĩ ngumo tũretha, nĩ kwenda tũrenda kũmenya. No wĩna andũ aingĩ, maandĩko makoria kaĩ Apolo akĩrĩ ũ, kaĩ Paulo akĩrĩ ũ? Ngai kĩgongona kĩama, tũteithie no rũĩrĩre kĩgongona gĩaku, tũteithie no tũhotithie kwĩra andũ aya ũrĩa ũrenda, kwĩra andũ aya ngumo yaku, tũtekũmakio nĩ ũnene, tũtekũmakio nĩ ũtonga, tũtegwĩtigĩra arĩ ũkanao, mehia metwo mehia, waganu wĩtwo waganu. Ngai kĩgongona kĩama, ũhoi wa mĩhianano wĩtwo ũhoi wa mĩhianano, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, ndaregana na ũru wothe ũngĩathĩrĩrio na kũrĩ niĩ, na tondũ wĩtagwo Ngai mũtũũra muoyo, tondũ wĩtagwo Ngai mũhotani, ruo rũrũ rwa kĩgongona nĩ ũrũĩ, thĩna ũyũ wa wĩra waku nĩ ũĩ. Ũka nĩgetha ũrũgamie wĩra waku, ũka nĩgetha ũrũgamie andũ arĩa marĩ aku, ũka nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama wĩgocithie, wĩonanie. Githĩ ndũiga ndũgũtwerekeria mĩrimũ-inĩ ĩrĩa waninire Misiri nayo? Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũgũgũtunga
gũtungata nĩ tũgũikara nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ bũrũri ũyũ ndawĩiga moko-inĩ maku bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku twĩ moko-inĩ maku Ngai twĩ moko-inĩ maku Mwathani no ririkana atĩrĩrĩ Ngai tũciarĩirwo waganu-inĩ ũyũ tũciarĩirwo mehia-inĩ maya bũrũri ũyũ tũciarĩtwo gũitĩtwo thakame ya andũ matarĩ ũndũ mekĩte bũrũri ũyũ nĩ ũraganĩtwo tũkĩonaga ciana nĩ ikuĩte tũkĩonaga magongona nĩ marutĩtwo methithi tũkĩonaga no tũrekere nĩ tondũ wĩ Ngai tũrekere we mũiguatha we Ngai mwene hinya we Ngai mwene thayũ we Ngai mwene ũhotani tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha mũthamaki nĩ ithuĩ Mwathani tũgerete ngero bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ithuĩ tũthũkĩtie wĩra waku nĩ ithuĩ tũtũmĩte maĩ marũre nĩ ithuĩ mũthamaki wa thamaki no nĩ twahoya tũthambie tũthere nĩ twakũhoya tũiguĩrĩre tha na tondũ ũrorete kũgĩra kanitha waku tondũ mahinda ma ithirĩro nĩ makuhĩrĩirie Ngai ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ handĩka marĩtwa maitũ ibuku-inĩ rĩa muoyo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na tondũ wĩtagwo Ngai ĩtĩkĩra kũgemia thũmbĩ itũ nĩ tũkũmĩgemia ithuĩ twĩ gũkũ mũhuro wa riũa no tugi na ũnene waku Mwathani nĩ tũkwaria ngumo yaku nĩ tũkwaria ũrĩa ũrenda matũ maitũ Mwathani nĩ megũgũthikĩrĩria na mũgambo ũrĩa ũgwĩkĩra kanua-inĩ gaitũ nĩ tũkũwĩra andũ aku nĩ tũkwĩra kanitha waku nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndahitha ndungata ici cia thuri na atumia arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube othe marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja Jehova ndamahitha guoko-inĩ gwaku ngĩkwĩra wĩ Ngai nĩ ndĩragũcokeria ngatho tondũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nokĩo twakũhoire nĩ tondũ wa andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate thĩinĩ wa bũrũri wa China nĩ ndagũtĩĩa Ngai tondũ twakũhoirio haha o mathaa ta maya na nĩ tuonete ũgĩka nĩ tuonete magĩkinya nĩ tuonete magĩtũkora thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ magĩcoka kwao mĩciĩ nĩ ndagũtĩĩa Ngai ũguo wĩ Ngai ũiguaga ũguo wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ũmarehete marĩ agima ũrĩa twakũhoire ũmarehete matagurarĩte ũrĩa twakũhoire nĩ ndagũtĩĩa Mwathani mũndũ wothe ũrahũthĩkire gũtũma andũ aya makinye Mwathani nĩgetha monane na andũ ao Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake ndaria ũtugi waku igũrũ rĩake andũ othe mararũire mbara ĩno andũ othe maraingĩrĩire mĩario ĩno nĩ wega Ngai wa igũrũ tondũ nĩ wĩkĩte ũndũ wa kwĩgocithia rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio ndũtũconorete Mwathani ndũriganĩirwo nĩ ithuĩ nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũhotanĩra na andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja kũrĩa kũhingĩtwo na gũkahingwo biũ ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo nĩ ndaregana na ikuũ cia andũ a bũrũri wa Kenya arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa tũrĩ nao gũkũ ndaregana na roho wa ikuũ ũka Mwathani ũhonokia arĩa wendete ũkotharia andũ aku ũkawĩgocithie hinya waku reke wonekane githĩ tiwe Mwathani wanatũteithia kũruta magongona maritũ na tũkĩra andũ arĩa twerire nĩ tũbatiĩ gũkorwo na igongona rĩa maguta igongona iritũ rĩa kwĩhitha ũru ũrĩa ũrerekerio thĩ na ngiuga rĩa rũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ĩrĩa yahakagwo mĩrango-inĩ andũ arĩa mataũkirwo nĩ mataũkirwo ngĩmera kwĩna ũru werekeire thĩ kwĩna ũru werekeire bũrũri ũkĩhotithia kũruta igongona rĩrĩ Mwathani no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũhithĩte imenyi na njũhĩga ũkaguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko maku nĩ wega nĩ tondũ ndũcenjagia kana ũkagarũrũka ndũkoretwo ũgĩtũhitha ndundu no nĩ thengio nĩ gũtũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo gĩkĩ kĩgongona kĩ moko-inĩ maku wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku tũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ tũhe roho wa ũũgĩ Mwathani nĩgetha ngumo yaku ĩkinye thĩ yothe nocio nĩguo wendi witũ tweterera gũkuona Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi na Ngai witũ amũhotanĩre mũno
na muikario ni wega wa Ngai na tha cia Ngai. Ngwenda tuingire hanini mwena-ini wa YouTube nigetha twirorere andu aria tukoretwo twi hamwe nao, na nigetha twarie tukiugo gia kirathimo iguru riao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngai amurathime muno inyuothe muri mwena-ini wa YouTube. Ngai amurathime muno. Aingi ni tuguthomete message ciao. Joyce Wambui, Kiogo, Joyful, just tuned in, thanking God for another gathering. God bless you, Bishop. Ngai akurathime muno. Magdalene Wangui, mwathani agocwo. Ngai akurathime muno, Bishop, hamwe na Reverend Lecho, mukimutungatira na uthingu. Angiromwo mwihuragiriria hinya hindi ciothe, mwikirathimo miturire-ini itu. Ngai akurathime muno Magdalene Wangui, na Ngai akuhotanire muno Jane Masaria. Ngai akurathime Susi Susan. Ngai akurathime uri Saudia, God's Child. Ngai akurathime Marie Disho. Ngai akurathime ni Modelitu. God bless you. Faithfully blessed Magdalene, wote Mungu awabariki sana. Jane Muriuki, thank you. Ngai ni hwaini ungi tigari Jehova arari mwena witu. Israeli tane makiuge uguo. Thaburi 124 kweli ndanyita thaburi iyo. Joseph Francis Karaja official. Ngai akurathime. And J Ngai tuiguire tha. George Masaria, Ngai akurathime. Naomi Kamathi tuned, Ngai akurathime. George Masaria, I worship God for his care throughout the day. God bless you, Bishop. Jimmy James, Ngai akurathime. George Masaria, in Jesus' mighty name. Amen and amen and amen. AK Kama, God bless you. Luseburu, tuned from Imaladaima. I'm blessed this evening. I can feel it, and nothing can change that. Amen, amen. God bless you. Anno Idera, in Jesus' name. Amen. Mama Christine, hi Bishop. I really long for this hour at morning hour with Lalake. Speak God's oracle, Bishop. Amen. Ngai akurathime muno Mama Christine. Naomi Kimathi, amen. Faithfully blessed, amen. Ngai akurathime muno ni kundathimithia. Grace Gicuru, Peter Muremi, George Masaria, andu acio othe ni aitu na ni maritie wega wa Ngai na makari utugi wa Ngai. Joyce Wambui Kiogo, Ngai amurathime. Saitani ageretie kurua na kiugo, no tutire na ihenya, no tugweterera. Ngai amurathime muno. Na no wega ni tondu Ngai ni amuheaga ngoro ya gukiririria. Ona macini cia thogothanio cithogothanagio, no Ngai ni okaga na akahotana. Na ti macini ati Ngai atatuhete, Ngai no atuhete macini. No Ngai witu no mwihokeku, na ti kuga ati gutire na mucithondeki, kuri na mucithondeki, no Ngai witu ario giti-ini. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega motugi, na nindiretikia Ngai witu ni ekuhotana maundu-ini mothe. Reke tuthie mwena wa Facebook ya Bishop John Githire. Na Ngai witu ni njui no mwihokeku. Riu twi Facebook-ini yakwa Bishop John Githire, na Ngai amurathime. Judy Njoroge, Lilian Mushoku, Ngai akurathime. Judy Njoroge, Ngai akurathime. Ngwiciana mutumia mutungatiri Mushoku. Ndugi Kalo, Ngai akurathime. Jane Koikai, Judy Njoroge, Flora Mamake Steve, Rosa, Ngai amurathime. Judy Njoroge, amen, amen. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Ari Sing'ang'a, Siku Oneswell, Gari, Ngai amurathime. Ngai amwike maundu mega na mutoranirie. Ngai amwike maundu mega na mutoranirie maundu-ini mothe. Katiwaji Bishop, Ngai akurathime na wega na utugi wake ukuihuririre. Amen. Ngai akurathime na tondu wa ihoya riu. Sugrafi Wajiku, ni Ngai wa ihinda ringi. Amen, amen, amen. Ikuruka hanini. Ngai amurathime muno na mwike wega. Ari othe twanyitanira muthenya wa umuthi, uririkanie murata waku gusubscribe page itu ya YouTube ya Bishop John Githire. Reverend Lecho wa kuria ciothe ni subscribe ni tondu ni wira wa Ngai turenda gutheremia na njira no na eri ingi, na ndiretikia Ngai witu ni muhotani na ni ekumwika maundu mega. Wega no tugi wa Ngai ukorwo uri hamwe na inyui, na kiugo kia Ngai witu kimutongoria utuku wa muthenya wa umuthi, no hotani witu Ngai witu ni aurekereirie, na ona mai marura rugendo rutikwaga guthiika. Mai marura rugendo rutinaga guthiika, na Israeli matinaga kumirira wega-ini muingi, no maroimiriire wega-ini muingi wa
wa Ngai Ngai amutoranirie na mwike wega ungikuwa we hau na ringi ni ukwenda kuhonoka tondu ira na iwa ngadi nahoera andu akuhonoka ni ngwandikirwo message uguo thimu-ini uga thutha wakwa Jehova Ngai ta uria turaga muoyo ni thengio ni kuhonokia ni ndatua matua mega na marumu magugutungatira we na magukumbura ati wi mwathani hotithia na undeithie na ni wega ine no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu ndahoya ndetikia na ndacokia ngatho twahitha andu aya mwathani makumbura utuku wa muthenya wa umuthi kugerera githima-ini giki mwathani na kugerera utungata-ini wa mahoya ma hwai-ini twamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo mareithie umatungate na umamenyerere na ni wega ine no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho ni wega ni twarikia programu itu ya mahoya ma hwai-ini ruciu tene kuma thaa 9 nginya thinacera niguo mugakorwo na ndungata na ngombe ya wira wa Ngai Reverend Rachel wa Kuria Ngai amurathime mukimweterera mukimuthaithanirira ona mugituhoera na mugitugitunyitirira Ngai amutoranirie maundu-ini mothe nie na nie tugakorwo nawe ruciu hwai-ini kuma mathaa ma thaa 1:30 nginyagia thaa 3 Ngai amwike maundu mega twi mahoya-ini ma hwai-ini tukigua uria mai marurite na ni tukumenya uria tugwika thutha wa mai kurura mai marura Isiraeli ritinaga guthii na mbere na rugendo na ritinaga gukinya kuria rirathiaga na ritinaga gutoranirio ni Ngai uguo Ngai uyu urekete mai marure nowe ugutumiriria wega-ini muingi no tugi-ini muingi na kiugo-ini giake giture gitutongoretie maundu-ini mothe Ngai amurathime na mwike maundu mega motugi namba citu cia thimu ni tondu wa andu aria moragia cie hau rugongo iyo i hau rugongo 0721 237 na ndironeka wega 982 ni ya Reverend Rachel wa Ngari kana Mrs. Githire Mrs. Bishop o uria ungimwita niyo i hau kienda niyo ya Bishop 0720 4434 64 ungibatara gutuhurira thimu ni undu wa kiurio giothe no uhurire Reverend Rachel no uhurire no tungata uyu ni wa Ngai no tungata uyu ni uguthii haraihu ni tondu wa hinya wa thakame ya Jesu Kristo Ngai amurathime muno inyuothe muma YouTube-ini Facebook-ini na mwike wega na tuma nao studio Pastor Grace na Hashon God bless you na muturie wega-ini wake wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwataniro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene amen and amen and amen God bless you mightily good night